Riu ni gwakanite mwaki on Samidoh'S Facebook page na ũũ nĩ thutha wa arũmĩrĩri ake gũkorwo magĩtũngana na Mbica Samidoh arekereirie ya Edday Nderitu. Mbica ĩrĩa yaririkania arũmĩrĩri ake atĩ Samidoh failed to wish Edday Nderitu a happy birthday last month arĩguo Edday arakũngũyagĩra birthday yake, makiririkana atĩ Samidoh ndakorirwo akĩwicĩra Edday a happy birthday na magĩtigwo mena thirĩ mũno, makĩigua mataiganĩire nĩ gĩko gĩkĩ gĩa Samidoh, no o magĩkorwo magĩcelebrate Edday Nderitu na njĩra ya mwanya mũno. Na rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Facebook ya Samidoh na gũkorwo makĩrevive Mbica Samidoh akoretwo arekereria ya Edday Nderitu. Samidoh hĩndĩ akoretwo agĩcelebrate birthday ya Edday Nderitu na wendo mũingĩ mũno, Samidoh agĩprofess na gũkorwo akĩonia Edday wendo wa mwanya, na nĩ mbica cia attract arũmĩrĩri ake na njĩra nene mũno, makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkiuga tondũ Samidoh ndagĩkorirwo agĩcelebrate Edday when it was her birthday. Rĩu nĩ hĩndĩ yakinya ya gũkorwo makĩririkania Samidoh, na they have revived a photo from way back in 2018, a birthday message ya Samidoh kũrĩ Edday Nderitu kũrĩa akorirwo akĩmwĩra atĩ today is this classmate birthday, mwĩrei kaũndũ #happy birthday wa Mike, na Samidoh agĩcoka gũkorwo akĩrekereria mbica ici ciake na Edday rĩrĩa makĩanjĩtie kũ-date all the way kuma me high school, na ona nginya wendo-inĩ wao kana wĩthĩ-inĩ wa kĩhiko kĩao, ona nginya Edday Nderitu looking way younger. Na mbica ici nĩcio ciakorwo ikĩriũkio nĩ arũmĩrĩri a Samidoh, makeyumĩria na njĩra nene mũno mũthenya wa ũmũthĩ wishing Edday Nderitu a happy birthday on Samidoh'S Facebook page, makiuga nĩ hĩndĩ yake gũkorwo akĩrĩha thirĩ, ũguo akorirwo akĩaga kũwicĩra Edday a happy birthday. Now they have revived this post from 2018 kũrĩa Samidoh agĩkorirwo akĩwish Edday Nderitu a happy birthday, na nĩ ndereti nene mũno ĩtuthũkĩte in the comment section of this post. Mafans na arũmĩrĩri a Samidoh makĩwish Edday Nderitu a happy birthday once again, magĩkiuga since nĩ matũngana na post ĩno ya Samidoh akĩwicĩra Edday happy birthday 2018, ĩno nĩyo mekũhũthĩra na gũkorwo makĩwicĩra Edday Nderitu a happy birthday once again, but now from Samidoh'S Facebook page. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.